na muingi ni wa ndwaria matahuthagira kiraiko njitagwo Waithaka wa Jeni kana Kiraiko Master na urathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira guku gwa Inoro FM. Githati kingi ni gia kuihuria. Nide miaketa tuti methiru ona jawirira ciaritwo mandirengete kuihuria wasumbu niarekire musenene kujiki kautangio kakaora kwihe maguta ni maitia korondawa ya musenene yonekana thibitari niendagura nyonekana warengarenga kifeni korondawa ya musenene yonekana thibitari niendagura nyonekana warengarenga kifeni koiga tini njikiraga mai ng'ombe ciakwa ciyuria mahu koiga njaũ itigĩrica tũthi gũtua kahũa nawe rĩrĩa ithuĩ twĩ gĩthimĩro ũkoiga gĩkabũ gĩakwa ndatinda ngĩtua mbũni theri korondawa ya mũceneni yonekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana warengarenga kĩbeni korondawa ya mũceneni yonekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana warengarenga kĩbeni Imathano mari kĩondo kĩmwe matiaga twĩtania na mũtumia igakinya kwa Museveni twarĩrĩria na twĩguithania mũtumia coka mũciĩ ũkoiga nĩ mũritũ mũno ahũragwo we agĩcokaga korondawa ya mũceneni yonekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana warengarenga kĩbeni korondawa ya mũceneni yonekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana warengarenga kĩbeni nithuire kurutwo makĩiniũrũ kũhorera ndĩ mũhoreri thayũ nĩ nyendete ngoro ũrũthi ũngĩ wona wĩaraganĩtio kahinga maitho ndũgecirie we ũkuhĩrĩrie kana wĩcirie nĩ mũkuo korondawa ya mũceneni yonekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana warengarenga kĩbeni korondawa ya mũceneni yonekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana warengarenga kĩbeni. Good afternoon, nĩ ithaa rĩthaka mũno makĩria rĩa kũihũria thaa 8 na ndagĩka 17 gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tiginota na mũthenya wa Monday gai guotha saiki matheru magai na maũi-nĩ moigaga mũndũ wothe mũrĩ mũciĩ kũrĩa mwena wa Facebook live nĩ tũkĩingĩrĩte already nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe mwega makĩria mũthenya wa ũmũthĩ thimũ ciakwa cioni nĩgetha ũkorwo ũkĩnjĩra karibu tena sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Good afternoon mandĩra oka weekend yaku irakĩrĩ njega biũ na maũndũ maku mothe makĩrĩ fit tena sana. Good afternoon. Good afternoon yoro Joy. Kwagĩrĩte mũno. Thank you kakena nĩ kwaranĩria nawe. Yes. Gũkũ mairi ithathatũ pati na Joy. Gũkũ kwĩraga tũtithega mũtambo-inĩ wa Inoro gĩa na ihinda rĩega nĩ kĩaiyũyũ. Asante tena sana. Thank you so much Kay. God bless you. Ndio gũkorwo rũkĩ thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria ũrĩa mwena wa Nakuru County andũ othe Nyandarua County andũ a kũrĩa mwena wa Nyeri geithĩkai mũno makĩria mũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro ũrĩ mwega. Ni ũyũ Otieno wangĩgago-inĩ tete nyere kana ndĩna njeri beba tũihũrie. Asante tena sana. Thank you so much.
ona ni no ndwariro hegia we ndwetagwo nyanga veru baruthaka muno makiriro etagwo hegi Andra mundu wetagwo Gitau akire thini wa mitambo muno makire Gitau wa Meron. Good afternoon. Hi Joy, good afternoon. Yes, good afternoon to you too. Good to see you. Good to see you too. Muthe ni kwana ni gukwagira. Andu Ngai ni mwega ni Monday. Eni. Karibuni sana. Asante. Ni Friday. Ndakina ni kumuona au kuona specifically. Ndakina ni gukuona. Agacokia ngatho. Tu Facebook live na YouTube live ino FM. Mundu wothe wikinyitie ni ngatho muno makiria. Ona muthikiriria wigire Facebook live ni kuona Joy muno. Cio muthikirite black. Yeah. Yeah. Kirite top buraki. Rasta Jamaica. Karibuni sana. Nijaweta wa Meron wa digital na tu live mwana wa Facebook na YouTube. Karibuni sana. Thank you so much Gitau. Thank you. Hi, my love. Hi, baby. How are you? Hi, Suri. You're back. Be a little bit romantic, my friend. Mwenao. You should be. Tulienda kama tumekosana. Sasa hiyo mambo ya last year. Tunashinda tukirudiaga hapo. Hapana, wacha tu turudie. Ndio hii kitu itoke tu. Kuna haja ya kuchukua na side mina ya life. Unajua kama mambo yaliyopita sidwele. Tuachane na yaliyopita. Tukage yajayo. Sinaona nimenjoo. Na nimekuja na nimekuja nikiwa gagari na niko shojo na nilikuwa nimekumisi bibi na nimekuletea zawadi gani? Iko wapi bibi? Nimekuletea zawadi. Iko wapi? Si mimi mwenyewe. Huoni nakaa snack? Huoni nakaa snack? Nakaa seafood. Seafood. Hey. Acha hizo. Yeah. How are you doing? How are you? I'm well. It's been a minute. Kiaro le metheine. Kareja. Kareja. Ogana guyara odiwe. Umenye mwene kuo. Guyano. Ruru le mirere. Ogana le mirere jari. Dukiri haha. Ndiwe mwene. Nimekumiss my dear. Kegoinere. Good one. By the way, dikwiriga. Turiga ine bara. Atere. Tikwarija mo kegoinere. Sia bara kana sio. Acha nikuimbia. Safi. Mudingi mwela. Yombane mudingi tikoraiha. Kwanelera njuge wewe wakwa. Atewa. Wetigera kendo kana mundo. Ashiamaro igaga ndwaro egi. Ongando aliroegi ya wendo. Kiegwedete tabo. Kurioria. Sagana isi siga achana na hao wengine yote. Ni kilende. Ndio. Naitwa Jomo. Na lazima turudi. Mimi naitwa Joy wa Jomo. City hati ya Joy. Mimi ni wa masharia sweet hati ya Jomo. Anani digi anafanya nicheke. Mwa na Jomo. City hati wangu nina city hati. Mimi ni Jomo city hati wa Joy. Mimi ni Jomo city hati wa Joy. Ana digi anani anani digi ninasikia mimi ni Joy sweet hati ya Jomo. Wengi wametaka tuachane na ngo. Mwa na Jomo sweet hati wangu my lifetime. Soge nayo. Mimi ni Eddie city hati wa Bangari. Edu mini Edu. I have mini kare. Mimi ni Edu city hati wa Kare. Mimi ni Edu city hati wa Kare. Anani nasikia digi. Anani city hati ya Jomo. Mimi ni Kare city hati ya Edu. Edu ni wangu kijana yangu penda sana. Mwana Edu. Atewa. Ama resona was away. Aterere. Koyoeta muno. Told what? Wa bere. Wa visine jajia. Seriously? Jeff Kuria is no longer the head. Who is the head now? You Jogona. Jogona irimo. Kana nikira nyandikira tu message kajuria Jomo, are you coming to work? Jogona irimo ni wewe wa visi. Thikereria. Kira kagitharia na basi ya Jeff. Benjamin. Rutika kodi moto. Emo vute. Baheni.
Michael Benjamin is no longer here. Seriously? Haya, so don't communicate anything to Jeff Kuria. Kugo dharia namba ciao. Ndugatharie. They are your colleagues right now. No longer your boss. Seriously? Kamuturiro hanaga atia. Haya, okoro hena burning issue. Ukaria na Njuguna. Njuguna wa Irimũ. Njuguna wa Irimũ. Oneho. Wakeri. Reke ndimusave sa. Monini wake. Monini wake ni Morini. Morino production. Yes. Yatiriri. Riu nake Benjamin araruta wira newsroom. Ndari guku inoro. Ngutiri. Aba mohoro. Matangatho. Ma TV. Yati Mugikujo. Mugikujo nake ni utaramenyekana kuri ari. Tondu riu wiki igiri ni araheirwo ni Njuguna bia huruke. Ati ni munogu muno. Njuguna na matharau. Kai. Ngumuranga kahora. Tondigira tuhingicane nake. Tutire hau. Tutire hau. Mundu gwitwo Mugeteretwa. Thoma matangatho ma themwe. Karwimbo. Karwimbo ro matangatho. Karwimbo. Karwimbo mukuri no rathoma matangatho. Ni ndaikirio ku. Riu weri. Mutetio nie. We Njuguna naruga ni kumuona akinya wakinyo. Ni ungirire by the office. Ndigirite. You're supposed to go and talk to Njuguna. Office seriously. Sindio na sikuzi na suti. Wosorore. Njuguna ni urauga guku. That is when you were away. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri. When you were away. Nitwarire keki. Ya ni ndonire mitambo-ini. Ndonire mitambo-ini okinyaniria. At 22. Keki ari nene muno ndona atari tamwaria studio. Oni atari studio muraria. Thondeketwe kana studio. Andũ nĩ matũrĩra studio. Aterere. Ũgĩtũruma. Ndĩrakĩũragia. Yarĩ nene no niĩ ndairwo kanyamu gabecũ. Tondũ ndũndete cukari. Nĩkĩ? Mĩaka yaku mena ĩrathianga. Ũrĩa ũragĩthianga ũguo rĩ. Endaga ndimũ. Mĩaka yaku nĩikara ũkĩroraga tũndũ ũgaikara na burana na cukari ndũkarĩ mũingĩ na cumbĩ wĩke atĩa gacumbĩ ũnyihanyihie ndũ atũma rũngo rĩu nani ndĩkĩrĩha wĩ mwena waku kũranaga atĩa moko kũrarĩ kwega mũno ndani ndorũra oro kuga tu na microphone ndĩrariganĩrwo ndaria na moko ni ndorũra oro kuga tu ira tũrakĩrĩkĩirie kũrĩa Meru Meru nĩ wenda kũhũrwo rũgano rũu nĩruo ndĩrenda Meru Meru nĩ tũkĩra mondirwo na tũrathiĩ kũmenderia Pepsi na nĩ rakĩhotanagĩrwo iheo we twaigara ori mbere ya nduka ya mũndũ twenize marori hapa bwana keke toa marori hapa mnakuja kutupigia makelele hapa uone tuko kangeta hatutaki mazawadi zenu yes ni wadata ino sisi ni wa muga tunazilika muga toka ni moja ya masaria usio nake no matikoe Meru matiko tabura matira gutabura wana ritwa ryaku likinyite ha Murang'a ndiye ndona guku ni gwika atia ndona kama njoke na guku studio njike atia njoke na ngira mwena uyu kindu itaumire nyumba no iyo niguo thira githiraga iyo by the nikithana gutoko ni thira ti kana thiru ni ndaikarite ogu njetereire twike atia kana tukure by the kana thiru tokorwo twa iguru tha ici koyo no toko nene Bukadnezar oro garabu kana Danieli orekirie ya Meru Danieli noga goria ere turagikuitwo wana tutaithe thithire ndina thira na gutarite ma saving makwa rĩu tindire onaki guys ndire kimwe ni kwambia zero niĩ rĩ yarĩigua nguĩte wana mũno tondũ ndĩrambĩte kũherera mũthuri maũndũ marĩa njĩkĩte kumwĩra ma niribe choma wamwĩrĩte ma ndũkona gũthiĩ na henwa rĩu tondũ ndararĩ kuo rĩ ndĩronya ndĩkĩire na kuja uniambie kamani nani Kwa thina mbere kumana ruthario aikarange kuria ri ni kubaya muthuri no ikaro kindoraga ikaro kingetagia
na ikarange huthuka ni kamwire gaka mwire wako butha uthondeketwo na nyama njigu ni uri raya gakura ritho aikara kungetagia igwa mwirani yakwa ni undu wa kwiyendera weekend rwananga hekaru mundu matutige tutige mwena u si wache peke yako we mini risari ona ko karumbeta ni kana huiro ri ndikira kaiguire ndikira kaiguire ari rumu ranyua kuna na nyamu ndiragitangathwo mwena u hingiirwo guothe mundu ramenya kiria arahuthira ri ni kuria bati gugikora Anapata advertisement. Unajua Malima? Unajua nuho. Yes. Hiyo kitu hata haijaanza kufanya kazi. Imeanza? Sijui hata. Unajua mimi sio hiyo upande. Mimi hiyo mama leo nijua jeni risale. Oh. Niliona nitapada na ni bado ninalea watoto wadogo. Kaona Oi mukuru na urara ciana nini? Mahinya matiguthiraga we. Tondu. Ni kikoso kauge atia. Neti. Ai. Hudhoni ya hiyo. Chama urareta 60 na wena kana ka miaka iri. Geni. Na kuligana na kuraikara kundu kuuri. Heka ndo pesha raira ngoro. Agutahika rucini. Ndio rucini umakagia muno. Ndo na agitahika rucini kari watiriri. Ni rege ningi. Ngai riu. Ni garatia. Siste. Tamakama. Na kana ka miaka iri kara gwita dradi. Ngithie mwari mucemanio wa nathari thukuru na mugwanju. Karibu sana. Aje tufanye kazi. You're welcome. I'm well, thank you. This is Inoro. I know. Yeah. Yes, Inoro at 22. We missed you. Thank you, baby girl. Si tuko, yeah? Thank you, baby girl. Tuko fiti. No, ndacokire kumenya atiriri. Tunyitithanitio nawe ni wira. Thimu yakwa ndiri yarira namba yaku. Kuma ndaumire guku. Ona ngeithi. Ona ndoko ndiracoka ri. Ona mundu akiuragia mundu na rudirini. Kai, yani mundu aringa ngitire no athie. Ukienda umenda. Ona ngumaka ndigakore hakuranitio. Gakore kamonde guku. Kamonde ri. Uma wathie ri. Kare kaciothe cu. Kana gucema. Gacemete maita maingi muno. Ndakorete gagikara curia. Ngatinda guku muthenya mugima. Uthiko ona ingerire muthenya ungi ndi mugithi. Ingira guku ndakorire kamundu. Uria kama ukurora. Kairu. Atari njai. Kurorete. Kena thenya. Ataka karuta mukia wa. Yes. Ana ere ingirite online gakora gikagiria. Mena wakarura nyutu haruci-ini thiracara. Gakari wai. Gakombaga ri. Gakari. Gatigio kunengerwo wabici. Gagatari mucie. Kauga kainukaga na guku. Utawara. Tangera na kuu. Utawara. Mucie ni kona gwe kunene muno. Bagucinyithania cu icio. Kana kehorerere. Niĩ ri. Yes. Ena mucene ndada ukuhe. Hebu nipe baby. Niĩ muthenya wa ira ri. Ndinokirira mwiri mwega by the way. I'm sorry. Thank you. Yeah. Nindirathire kanitha. Hey. For once. Na ndiramukira. Wow. No uburi wire gari. Ni ndukamakenda uburi. Ndiraigua thina rathiraga. Ndiraharĩirie mitaratara yothe ndirengite. Turayo waini. Ndio kana ndirarĩ njega waini yo. Tondu. Ndina kona mwiri mwe. No riu kwina ndaigua kwina waini igiri cia kanitha. Imwe fake. Ndiracu iyo turanyuire. Ndio fake. Ana ni aranyuire we. Athari. Fatho ndari no horo na ciamani wa kanitha. Iramuria ngire. Aya na mandirira. Abire kwa cia project. Kai. By the way kuna waini fake ya kanitha. Seriously? Na nashuku ni kama tunapatiwa hiyo jana. Watu wanajitengenezea. Wana kumuhurukia. Ndirari njega ini ni adire excess. Adire gukiroria no ni ndwa ici nduru. Wewe gakimande. Aigwa hapana. Makino kumio ngaigwa tatu gacokia turacokia ngalo. Mukana moja itakaga mutestira. Testa ya kanitha. Yes, I know. Acha tufanye show. Najua zile pona zile mbaya mbaya. Ona ageuthũka ũguo rĩ. Ni ku understand. Okay. Na gasufa takaria gakarinde. Gakarinde hairo gasufa. Nini? Aihoria.
Maundu methoni agarinde amwe murwaru agemuneire utuko atambiririe riu haria amwe murwaru akuri oni nda gitari amwira atia bring stool athi yuria ane gato abo ora muka kanya muka utagibatie kuyuria no batie cia kamatina mwira batie gutwa kadoti cia kamatina mwira akimukora haria mukaini akiria muria niki wakariri kariboti ndenda gutwara kariboti ndenda gutwara kuria thibitari Where you go? Kaduke. Vitale marauga marada adwa udhabia. Wakora ukithambia na detergent. Ada gada kita ndegwa. Hey. Hey mama. Asali mama. Kali ni yote. Kadini umejaza. Tunaletaga kato. Hamuku ni so. Ada utotoe. Tak tahu tadi lah, kita harus ada nih.
Yo sawa nie. Etagwo Gororo the daughter Ruburutha kamuna makiri etagwo memories cia wendo aratukinyiria wega thaa 8 na ndagika 42 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, itagwo Joy wa Macharia kama kawaida, kama dawa ya mwanya dhira hapa tukisonga nayo hadi tamati. Karibu tena Njomo. Thank you my dear. We missed you so much. I missed you too. Leo kuna ndo maandika kwa mwana wa Facebook live Yo. na makiuga tutiriga guthie Citizen Twende nayo. na leo ri Yes. to kwenda tuthina story iriku kana tuthicoke na ya kalende Twende itajireta. Utu ya kalende na githweri Twende itajireta. Gai. Wacha kuifanya nini? Uko fiti? Niko sete. Aboni boni banganga babele lango kie Utu indi mokolo ya bando kibangala kanza Na mpenzi msikilizaji Tono etani bakolo tena ugala Muna njano. Radio Citizen chemi ya ukweli. Amunaye. Habari yako Dina? It's been long. It's been a minute. How are you doing? Mimi niko fiti. Niko zete. Niko jonjo. Tumekumiss. Mimi kama nimekumiss. Lakini kidogo tu. Ni nini? Ni kidogo tu. Ni kwa nini umekuja kama umekimbia? Ni kuwe mema. At least nikupatilie. Nikupatie kama mahanja miko juu. Na munaye. Hambali za kutoka hako. Njema kabisa munaye. Uko salama? Sama kabisa. Hata mimi niko salama Tina. Nimepatana na nani huyu msichana mnono hapa. Msichana mnono ni nani? Mama mnono wa Kalindi. Wakalende tulipatana naye hapa kwa hospitali. Alikuwa hospitali. Alikuwa hospitali akona shida ya tumbo. Kama amebeba ndoo. Amepewa ndoo na daktari wa kule hospitali. Na munaye. Akamwambia aende nini aipia nangu aitwi ndoo. Nikale katini kadogo. Kando. Nikale kadogo kakuweka. Alikuwa na kanini? Ka container. Alikuwa na kanini? Alikuwa ameweka nini? Nini? Please come yake hapo. Gani hiyo? Amebia yake nini hapo? Stool. Stool. Okay. Cha kwamba cha kusagaza nini? Amenjaza. Mstoa daktari hapo. Mama mnono. Mtu anjazangi. Mbona unanjaza? Tambuna da tu. Sina kuna hapa sample. Hapo na njana na mbembe hivi. Ina vi uko mnono. Mama mkumbwa. Njaza kwa nini? Eka sample kandogo. Sasa ni tafadhali angepeleka usiku. Hiyo si kitu cha aibu. Ni cha aibu. Si cha aibu, najua. Najua yeye ni mgonjwa munaye. Lazima atibiwe. Mbona anjaze? Mbona anjaze? Nataka hata tukasampo kandogo. Nyingine tatapeleka wapi? Haidiza daktari hapo. Tunapigiwa simu munaye. Na nani? Wacha tuzungumze. Na Wakalende. Sijui kama ni Wakarende. Tuage mama zoni zako wewe. Baby, kwa raha. Unaita nani baby? Wewe Joy. Joy ndio kwa na simu hiyo. Wacha tukapigie na simu ya studio. Tukapigie. Kanasumbua. Kama ndo akakona na basi gana. Kana mukora. Kana mwene ya kanitha. Basta ativo. Kahulire. Ana gweta godito. Kalende taipige ndariti.
Karedi removing the group. My dear. We. No, jomo ni daigua okikira uria wera jo. Atia. Ni tara di kwenda. Na maundu maranjira ati ngugingine na maundu mareka matari mega. Ena rujige tabia tiga musabe muingi waria ni turamenya no turaria nake. Mwaria na Pastor Gatiba wari tao. Ambiriria riu hau twambiriria hau uthi kahora. Riu hena maundu ndona ni andu ati matirathi wega. Mari kumunene. Ati menyerere ndikarugio mundu uyu. Warugio tene. Arugio tene. Ati haria mugithini ri. Hena maundu marathio matari mega na ondora ndio ndigetekira ndita Pastor Gatiba. Ukunda gwika atia ri kurehe mbara. Arume acio kudiru nao perpendicularly. Otange mahora na wimujia. Todo ndigetekira mundu umeteketie kabatu nyo mbeca. Gukira tu nyo mu. Haya, wina cigana. Ni pesa ile ndio. Soa ni ndago tomeire hata ya mundu ndago tomeire ni ndakwiria ndigetie iko 10 tu tweka millionaire. Jetha riu okodire millionaire. Ino rando meire orito na ngari ene. Aja tiena no akonoge kete joko yirera guoka ugira igere yene. Atiriri mugondo ucio rendiri atia? Ate mugondo rendiri atia? Mugondo gotire mugondo nyendetie. Bebe yele ne jore ni jomo no gija fegire na ikwete operative KCB taisako. Wothe kuihurite pesa. Riu reke nguire. Joy wa masaria aroka guku wa muguma. Aya gukora ni wakora gutire mundu ungindunya. Waigua ni ukuracia gutire mundu ungindunya ona ni na nduite gatura kabango nje ngundi ciere igirira mundu wothe wathakara Joy wa masaria ni tuonana nake mundu kwa mundu. Ayo deal with the same perpendicularly. Ukuracia ki tondu reke ngwire cokia kiuria umete kuraihu ukuracia ki niä ngåracia milioni 5 kårĩa kwao Mũrang'a caingĩha ndũkũraga aciari na mbia milioni 5 ndware kwa Joy nĩrĩa ndĩraigua atĩrĩ pastor wambere ũtige gũndũmagĩra message ũtukũ kwanja nĩigua nĩ cithomaga ngoro yakwa ya ndĩraigua tathikĩrĩria kamũira iguĩte tambe nĩ hinge matũ gwa kahinda gaka ndũgacoke kũndũmĩra message cia wendo ngikwendete riu ndigakũmena nĩ ngwendete we ndocoke ndware kũ na ndirĩ nongĩ ĩkĩonekere mũndũ maranyenda ngamera ndĩ wa Joy kawenda gwĩka atĩrĩrĩ twarĩra ruthu wa karĩndĩ tarĩwe mũrwaru nĩ mũrwaru mũno na gĩthũri kwanja ndaigua gĩgĩtura wenda ũcio ĩka atĩrĩrĩ Pastor Gatiba ũgũre gatũngũrũ na kanyanya ũkarange kawendo kau asa ndukunjire ũguo nĩndĩrenda kũmenya Joy egũka gũkũ rĩ gũkũ gwakwa nyũmba atĩ gũkũ nyũmba gũkũ gwakwa onyanange nĩ ũrĩte nĩgetha rĩrĩ kũrũkĩria mwana ũrĩa ndĩnaruo rĩ wĩrĩhĩrie ndĩrĩhĩrie norĩa herirĩtie ngarĩhĩria gũkũ gwakwa nyũmba kagoka karoka nĩtwanete nĩwanjenaga Friday ngĩkora ndici ndikoro rĩ ngai mitambo-inĩ nĩwanjenaga thikĩrĩria nĩmamenye ũguo twendanĩte ndakũria tũrenda kũmagathia ũguo mone ta tũtendanĩte no nĩ twendanĩte matikarũgĩre gĩtama atĩrĩrĩ Pastor Gatiba nĩ ũrĩte atĩ kana niĩ ndiĩte na ngatigia njĩna cia kũrĩa nĩ cia gũitanga gĩthambe ũkome mwana itũ kũrĩa twana tũgũka tũrĩe na tũitange wĩthambe wĩigĩrĩre teka atĩrĩrĩ Gatiba na njomo tige gwĩkĩrĩra wendo witũ na Joy tondũ nĩnyonaga tũgũkagia no tondũ nĩ ngũrakara thikĩrĩria na mũnene witũ aria na Benjamin haha tondũ nĩ mũnene itũ gũrage no ningĩamba kwanja na bebi yakwa tondũ ndikuona tũngĩraragia na tũtinganie aria na Benjamin wa ngari tafadhali Gatiba ĩni ndoke mũnengere thimũ Gatiba wĩ mwega ũcio ti ĩndĩ mwega mũno kwerwo atĩa Gatiba gũtirĩ na ũru atĩ mũirĩtu ũyũ wĩtũ kũmwendera atĩa ndĩrenda oke gũkũ wa mũguma mũguma kwĩna kĩ agume ndoke atĩa agume kana
Nikuigua ndigua ndimwendete muno. Iu Gatiba ugwika Na uguo. rĩu ti hĩndĩ woka. Atĩrĩrĩ Gatiba. Ũgĩkũyũ-inĩ ti wega gũthaka na mũtumia wene Gatiba. Ti wega atakĩrĩa njĩra ũguo na kanua gake. Arũme nĩo maraingĩrĩra tondũ maraigua ũiru. Ndakwĩra ũguo ta mũnene wake sawa sawa. Na ti wega gũthaka na mũtumia kĩ? Wene. Rĩu mbarĩ. Benjamin wake nĩ tondũ nĩngwete gĩtĩo rĩ. Nĩguo. Na ndingĩenda gĩtĩo gĩkĩ gĩtuĩke atĩ nĩgĩkũrĩra thĩ rĩ. Nĩguo. Niĩ njoĩ tondũ ti mĩaka ĩtano kana ĩtandatũ tũmenyanĩte rĩ. Nĩguo. Nĩ ndĩrarigwo wenda ũgũtwara kũ. Tũrenda atĩrĩrĩ Gatiba. Wendo ũcio wethe na mũcirika waku ũmwe nĩgetha ũgĩteithĩke sawa sawa. Niĩ wendo ũcio angĩkĩhota kũnengera mũndũ ũngĩ. Na twĩtaithwo. Na njoĩ kwanja ndĩmũgũthaga mũgithi-inĩ ngaigua ta ingĩkua icere. Kamũigua rengi-inĩ ngaigua ta ingĩkua icere. Rĩrĩa ũkĩte gwitũ mathiko ndaiguire tarĩ kũhota ndĩrarota ndarĩ hakuhĩ gwĩtia maĩ na karai ndĩthambe maitho. Atĩrĩrĩ handũ ha gũcakaya Gatiba ũroragĩra mũirĩtu wene Gatiba. Handũ ha gũcakaya nĩ mũirĩtu wene ũrerorera. Rĩu marĩ ngwĩka atĩa ta ndeithiai hau tondũ ũrona wendo kwehera ngoro. Rĩu aciria mũkĩra twakĩina kuga wendo wa ma tũthiraga rũro ũikaraga ũkarurumũka. Rĩu ngwĩka atĩa tondũ wendo nĩ wa ma na wendo wa ma ndũthiraga ngoro ũikaraga ũkarurumũka. Ngwĩka atĩa ta ndeithiai. Ĩkorwo ĩ mũthenya wa mũico kũhũra mĩtambo ya Inooro sawa sawa. Niĩ manjoĩ ndĩmwendete ngerinĩra. Niĩ ndingĩtiga ona kamangu kamanjohwo ũtuĩkage ndohirwo nĩ kwenda njoĩ. Atĩrĩrĩ. Niĩ makaba njohwo mwaona ngoretwo ngĩigua na nduenda ngũgũrũka. Gatiba ndakwĩra ta mũnene wake atĩrĩrĩ. Na njomo tiga gũthũkia wendo witũ. Wendo witũ tiga kũingĩrĩrwo. Wendo witũ na njoĩ wa Macharia ũtige kũingĩrĩrwo ndĩgũgũrĩte Pastor Gatiba. Na ndikwenda itherũ rĩu kaba thũke biũ tondũ wendo ndingĩenda ũgĩthira. Gatiba nĩ Benjamin. Na ndingĩenda wendo ũyũ ũkĩhuka. Ndũkwenda gũcenjanĩrio na Wakarĩndĩ. Ndikwenda gũcenjanĩrio na Wakarĩndĩ. Niĩ reke ngwĩre njũĩ njoĩ na ndiũ mũndũ ũngĩ njũĩ. Ona na gũkũ gwitũ Gatũndũ airĩtu aingĩ maracuha ngauga ndiũ ũngĩ njũĩ wa Macharia. Halo? Njũĩ wa Macharia. Halo? Hi babe. Halo? Tiga gwĩtua ndũranjigua nĩtũkuonana nĩtũkwaranĩria thutha wa hema. Halo? Ngwendete ngeninĩra Njũĩ wa Macharia. Ũkĩenda thutha wa hema. Halo? Kwana atĩa? Halo? Nĩ ndĩrakũigua Njũĩ baby yakwa nĩ ndĩrakũigua. Gatiba halo? Nĩ twendaine. Halo? Gatiba? Gatiba? Yes babe. Nĩ gĩitara mũnyita. Gatiba? Aya nĩ ũranyita reke tũthiambera kwaranĩria tondũ niĩ ndĩrage kũigua. Now the same thing whipping they make my friend talk say I dey waste my time. Now because I dey respect you girl, spend it for you every night and day. I dey pray for you because of you I dey fly like butterfly my love. Thank you. Tabarira yako ihuri inya na dakika 55 goko ni kwa Inooro muthenya wa Sunday we are going to Karen. What? We are going to Karen. To support our own. Du gata yanga imuturi wa moiro. Finally. Akinengerwo kola. I'm telling you. Na nĩ license ya kũjahu. Anegererio rĩu license. Ane license tabarira yake gũthũrũ mathaa maya. Aya. Eni. Arika nginya ngogoyo. Muthenya wa Sunday. Ndiye personal nĩ ngathie. Hata mimi lazima. Niĩ ndirĩ mũcirika mũno no kũ no nginya ngari. Ndoke tukarandiko. Nĩgetha ngona content ya madi. One hu. Toikara harĩa mbere. Ono utito maũndũ tuothe. Turakara muna bairo. Nĩ tũkanda kuona heo hwaini higana atĩ tondũ no nginyaga ngunda. Ahũre mbũthũ. Rĩu nĩakehĩta auga rĩu ai mũturi. Mũtwĩtagwo Samuel. Etagwo Samuel. Tamũthomera ciringi. I Samuel Muturi called dearly. I saw that. I'll Solomon serve the Lord. Utirimo ucio mwetwa nĩ mũkarie. Mebe ithe meno nginya akehĩta. Lazima. Akehĩta na Biblia. So kĩathengerwo gũkora. Mũndũ nyamũ. Na atwĩrĩre atĩ nĩ arĩtungatanaga na ũigĩrĩrĩki. Na fairness. Sawa sawa. Nĩ arĩkoraga na koragwo gũkũ rĩu mũthenya. Anekĩraga sande tu. Nĩarĩkoraga nayo. Tukamũhithĩra. Ke marendi. Tũgateimana nake tũmĩhithe.
Turathi kuria PCA. Yes. Etagwa ya Karen Church actually. Yes. Hari ndiganetira the hub. Karen Shopping Center. Oh yes. Ithu tugoka twi suba. If you Tutigire ntoya details. No tukiuma ku nitukamenya maundu wa tukamenya marima. Nedo wa kuoya points. Exactly. Na content ya Monday. Na ni Sunday no. Ino yukite. Ni jo macharia gakoroku. Hata mimi njoo mwanyathira lazima niko. Wakaridi akoko ni akorwa honete. Yes. Anako ne muhonu ikare murwaru ikare je batutinda uthia tugitangatangerio ku. Yes, karika. Tukathie na kamode. Exactly. Tukathie na gikonyore. Yeah. Tukathie na tangathi yothe kuria Karen. Lazima tu support brother yetu. Exactly. Na tugakinya ku thaigira na nuthu. Yes, wao sine. Tondu tutirenda gite gitwage. Gako ndarite kundu guku. Mashabiki mothe makuhure tugakinya thaigire na nuthu. Exactly. Kanitha kiambiria tukoro handu hariku. Tukoro habo. No goka no hoere ndungata. Yes. Ono eriso ko ndagika ya muico. Na pale ya miaka mingi ndageriso ko ndagika ya muthia. O turiana kuga. Kamera. Ndasiria roge. Oh. Arona kioneki kora ihu muno. Andora kemenya tukiri na gathabari. Yes. Tondũ mwaka utana githirari. Ni akuhe marua mothe official. Makinya kunyitithania mohiki. Kinya maguthikana. Na kuruta magongona mothe. Yes. Otiga mathuri. Ngia mathuri. Ndagiruta mau. Oh, magithaka. Uri hayo marua mangi. Macio mendaga aria amuratina. Kana muthuri ti makungu. No nginya tugathie kunyitira ndungata. Yes. PCA Milimani South. Lazima. Karen. Yes. Ni parish. Family yothe ti family ya ndungata riu irakunyita ugeni. Ni timu kuihuria. Ni ithuĩ. Mashabiki makuihuria. Ni ithuĩ ene muturi. Ithuĩ ni ithuĩ ene muturi. Ithuĩ tugathie na muturi. Yes. Na ikoni ene murugamiriri. Eni. Aya ndukirugamirire. Ni. Ukite uhiki ukiri na bete. Kwako nyumite guku. Koraturia. We go. Let's go. No wega riri ukoro kihokera andu aria wendete. Na njira njega ni atiriri. We go ni njira thurime na jihokeku ya ukui na ina matereva mena wigiriki. Yes. Na undu mwega ni uriku mundu gwitwo Jomo wa Nyathira. Undu mwega ni ati wona customers makuo ni marathi na Wigo nio maheagwo cashback ona mathi thabari cia ona Wigo. Riu no igwatire kindu gitwo Wigo kuma Play Store ona kana App Store. Kana tumeretwa Wigo kuri 20425 ona kuo ono shaba Wigo. Let's go. Thank you. You're welcome. You're welcome my lord. Anytime. Tereri. Tunarembesha maisha. No wega ngumenyithio uguo. Okay. Urahihinya wa thimu yaku tono nginya turiheana kindu kinini tutarikite. Lazima. Star 272 star 1 hash. Star 272 star 1 hash. Wana wa hihinya uguo na kure Facebook live ndirabia ni marona ngihihinya ri. Yes. Nigo kurehera options. Uthie na mbere kuhihinya urumirire mutaratara ucio. Okay. Na tuhota gukorwo tugikatia kuhe besha ukunegereria kindu. Yes. Right? Let's go. Star 272 star 1 hash. Keda niweyo mathaa turamenyithio ni acirika othe a PCA Karen. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a ndũndi ya athuri a kĩama kĩa ma marenda kũgĩa mĩario ya atongoria kĩũteti kĩrĩma-inĩ nĩguo kũnina nyamũkano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Moigĩte atongoria mangĩthiĩ na mbere kũgũkanĩra mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ũrĩ ũgwati-inĩ wa kwaga kwamũkĩra ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza marĩtie marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu
kuria ningi mathingatite mwingi gukiriria atongoria ao niguo kugie na urumwe na wiguano toria Charles Gikunga wa Kariuki aratumenyithia. Ndudu ya athuri atongoria a kiama kiama kuma kaunti ya Kiambu ni moritie guthaganio giikaro kia atongoria aria mathuritwo gitaro-ini gia gatagati niguo mahingukanire ngoro na kwaraniria kiria gitumite kugie na mwatuka gatagati kao na muingi. Njitagwo Mugwa Muiruri kiama ni yakingiririe kuria guothe tukiri bururi-ini mete athuri atongoria aitu tondu makiri atukanu kuria athuri kuria atumia na tuthigiwa ati athuri atumia ni wega kana ni oru kana athuri nio aria magithuritwo na rikorwo no tuhote kumeta oro cio no tumorie metekire tugie na giikaro nigetha mamenye uria mangituteithia. Athuri aya maugite ni makoretwo makiaraniria maundu maria mendekithitie matungatirwo na maria magireire kuheo mweke wa mbere matura-ini no atongoria makamaunira ritho na kuhinga matu mao riu makiuga miario yao yahota gukinyanira na ihotithie gukinyanirio gwa tabarira iria muingi wendekithitie. Mugwa Muiruri ndi murigitani watumirwo ni andu bunge acoke kuri andu nigetha athikiriria menya mathina maria mekuo tondu andu mena mathina maingi muno no ngiakorania na andu ngimenya kiria kiramaria na nikio tukoretwo twina mathina maingi muno bururi-ini ni gukorwo atongoria itu matirenda gututhikiriria mangiuka twaranirie ri ni mekumenya mathina maria twinamo hindira turaiga na nithu tuhuthagira SHA ndiraruta wira no makaiga mekure iguru ni raruta wira ni maratuhitiria tondu nithu tuhuthagira SHA. Itagwo Njoroge wa Minai ona atongoria aria itu twina aria macagurirwo matucokerere nigetha tuhote kubanga na guikara thi kubanga uturo witu wana hau kabere ni undu wa ciana citu iria cikuona iria igoka. Atongoria aya athuri a ndundu ya kiama Kiambu maritie hindi ya igongona riao ria mathomo megie ugima wa mwiri wa mundurume kuria athuri matungateirwo na guthomithio na gutarwo ciegie mirimo iria mangihota gwithema na mahote gubacirira mirire yao. Wa prostate cancer kuringana uria athuri marathie magikuraga ni twendaga guikara tugicekacekagwo nigetha uturo naguo ni twarire indo nyingi ona cia gwituthukia miri no mwene nyane agituteithĩtie tondu thiini wa kiama twina mandagitari na athuri angi mokite ahabo agutuhe mitio na hari athuri murimo wa muthiori na maundu maria magiukaga na muthiori na rikorwo athuri no metikire muthuri ona ko ni rimwe kwa miaka yukinya 50 wewe nwaje wikarira bonus handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Hari na bata mathukuru na nyitite mihonge-ini ngurani kuhimbiria ukuria wa taranda cia mbeu njithi iria ciguteithia hari kunyihia wagi wa mĩeke ya mawĩra na rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa monanio ma taranda na gũkũngũĩra ũndũire thukuru-inĩ ũmwe wa kothi cia moko kũrĩa mwena wa Thika Kiambu Toria Wero wa Mwangi aratumenyithia. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra muthi wa ũndũire na monanio ma taranda marĩa matabanĩirio mwena wa Thika, mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra taranda iria mũndũ arĩ nacio kuona irĩ na ũhoti mũnene wa kũmacenjeria mũtũrĩre. Ndizi mingi kama football, netball. Katika sports wote tunahitaji improvement like kama fields tunataka at least tupate field naweza improve kama players wetu and hiyo inaweza kuwa achievement kubwa sana. Let me just call us as Gen Zs. Tumeingia into Shanks, tumeingia into English and Swahili, tunasahau our mother tongues. So I can just tell the young people to embrace our languages and our languages from the mother side and the father side. Msiseme ni ya mama peke yake. Thengi ya kothi iria marathomera mathukuru-inĩ ma ngathĩ cia gĩthomo kĩa igũrũ magwĩte harĩa tũrĩ hena bata mwanake kana mũirĩtu gũkũũrana taranda yake. Thikũ ici nĩ tuonete ciana nyingĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ kwĩtukania na ndawa cia kũrebia na nĩ tũthũkĩirie ciana citũ. Nĩ monanio marĩa maharĩrĩirio nĩ thukuru wa kothi cia moko wa Milestone Institute ũrũgamĩrĩri waguo ũkĩgathĩrĩria thirikari nĩ kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa taranta kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Iheo ici no cituĩke cigĩ-create employment mũno nĩ tondũ ũngĩrora ũhoro wa creativity twĩna youth very innovative na apart from being innovative youth itũ nĩ marekĩra kĩo mũno harĩ gũtũma iheo ciao ithiĩ na mbere na ona ũngĩrora ona Professor George Maina akiuga atĩ mwerekera wa gĩthomo gĩa CBC nĩ ũronekana waya gũthinga mahoro ma wagi wa mawĩra ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ amu nĩ ũrĩkũranaga iheo nyingĩ ciana citanauma thukuru. Rĩu ũngĩrora taranda nĩ iratwara andũ kũndũ kũraihu mũno. Rĩu ũngĩrora andũ arĩa marathiĩ mũrĩmo nĩ ũkoraga
gatari waini ito wa Gikuyu nuko maiguo muthe ni mathire kuria Qatar ni mathire USA ni mathire UK kuma tiko matwaritwo ni githomo ndi mako matwaritwo ni taranda iria menayo koguo ria ingiuga ni twaye ku embrace taranda muno tondu mundu ni athomaga no taranda no twara mundu handu haraihu muno na taranda uria ni njugaga ri ni gift mundu akoragwo ahetwo ni Ngai. Ngiribotera ceceni ya kwina Inoro FM kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Thaa kenda iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tukomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu guku ni kwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thogora muturire bururi-ini ni urabatarire nginya gicunje kia 4.1 harĩ igana mweri muhituku wa 7 kuma gicunje kia 3.8 harĩ igana mweri wa 6 mwaka uyu. Kuringana na ruhonge rwa ndari bururi-ini KNBS, ndeto na icungirwo kuma na kwambatĩra kwa mathogora ma irio, maguta hamwe na indo ingĩ cia nyũmba. Thogora wa irio na indo cia kũnyuo hatarĩ na njohi urongerereki na gicunje kia 3.8 harĩ igana. Guku naguo thogora wa indo ta macungwa, waru, kabici, maguta ma kũruga na mboco kĩgwa na gicunje kia 0.3 harĩ igana. Onaguo thogora wa ukinyanĩria ni ũrambatĩrire kuma na maguta kũgĩa goro. Onaguo thogora wa nyũmba, thitima, maĩ, gas na maguta nĩ cirongerereki na gicunje kia 0.7 harĩ igana na gũcũngĩrĩra indo icio kũgĩa goro. Ngorono ya Wonjoria. Mwandiki mukuru wa Ministry ya Urimi niwe Paul Rono ni atateire ikinya ria thirikari ria kurehe tani 500,000 cia mucere kuma na nja. Rono augite thirikari itacukite ikinya riri kuona mucere uria wi bururi-ini ndungĩigana Kenya othe. Mwandiki mukuru uyu augite guku bururi-ini kwina tani 800,000 cia mucere kuria muingi wa bururi uthiete na mbere kuhimberia urei wa mucere na indo ciumanite na ngano gukirigithanio na ngima undu uria ucungĩire unyihu wacio. Hawataki ukali sana, wanataka mchele na chapati, na ndio imefanya sisi tujaribu kupanda mchele ya kutosha, lakini tumefika tu 20%. So kila wakati lazima we impose on rice around 800,000 metric tons. So saa hii kuna 500,000 metric tons inakuja, watu wanapiga duru kidogo, lakini hawajui demand ya rice imeenda juu kwa sababu watu wengi wameingia kwa hiyo laini, na hatutaki bei ya ugali na rice yende juu. Rono ni acokete akanĩrĩra kuongererwo kwa thogora wa igwa cia gũthondeka cukari kuma ciringi 5,000 nginya ciringi 5,700 harĩ orotani nĩguo kũhũra arĩmi njeki. Ni acokete akauga bũrũri wĩna mwĩhoko wa kũgetha mbembe nyingĩ nĩkĩrĩa augĩte mĩmera nĩ ĩgacĩrĩte. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii, mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Tena
kũhũra gĩthaka ikwenda ũkenothiũ gũtirĩ ũndũ mwerũ kiuga tiga no marĩa ndanero njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende kaende sana yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa hindi kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe Yohanire tũkĩrwarire ithuĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Jerry Wauji Salimia Jackie Washira Ario Korea Kirinyaga County Tokonata wana mwega wangu kuninira mathina mabesa na mamesiria ndiende kichwa ngumu Kodoragwo na nawone ateniende juu ihore deremirie nderi ciothe itumagogo nitaki ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Kwenyo enetio maingĩ okinya ngĩmenyera ũguo tiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona korwo no kũhenia ihenia tũiganĩre nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona tĩndĩ muoyo nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa Good afternoon, etagwo Joyce wa mama gatukinyire wega thaa kenda na dakika 15 guku ni tabara kuihuria Inooro FM show what ginotana etagwo Joy wa Macharia Jomo wa Joy tutikolekane wendo uthi kuraihu githemba kiu no ucenjagia waria na gatiba Ngai ni gatiba hizi nikatia aki unadhani mimi nikufurahi na furahi sana akikukatia katia hapa haya. Okay, put yourself in my shoes. Your shoes are not my size. Number 41. Na kuguru kunene muthuri. Ni kwega. Kaja na ngima. Usire yegiguaga atia ni riria mwagatifatida ikora thimwa ukira ni akwendete. Yeah. Unavina I'm human and I spend wewe urega kuhuria niki? Simi kusho.
Guhulire. Simu kusho. Nikupigie kwa mtambo. Acha nikupigie. Simu kusho tu na kulava. Acha nikupigie. Yaani hata watu wako kama yamebasa. Si acha nikupigie. Hata namba yako hujui off head. Wewe si bora nikupigie. Si unataka kupigia hapa? Wewe tagia. Si unataka uingie hapa kwa mitambo, si ndio? Umehali aje? Uma, adibitika ka bei. Deni mtosio. It's very unfortunate. Iti yako hurira thimo. Mona kinyara hurira ginyo kegomanagi. Ithi duga. Kawendaga atia. Kegukwira thimu-ini. Kiumeja woere thimo. Netarakirira. Nikurira. Ndugitige kuoera. Thiwere kuria kwinganga. Ukiwagetana kutwika. Kai wakirenga. We. Asa. Inatikikira kono atifa ni ikira. Ateresi nu umekata. Sijakata. Hapana, acha nikupigie. Wewe usikate tena, sawa? Tunipigie na yako, nampigia na studio kwa nini? Hivi tu uga ni oreda kuhuriro nayo. Uria wedete. Aterere. Ithabu ria wendo rikagwatia ukona haja ya uria wendete. Si wacha nikupigie. Sorry, we cannot complete the call. Sio mimi, ni mimi. Sawa basi. Sisi tuliishi basi. Hata usinipigie sitachika. I want to receive your call. There's no way competition inaweza kuwa hapa na jambo la compete na mundu ginya utakaona kidu. Mimi sasa tumekuona mpaka na gari. Na mimi hata niko host wako na kujaga hapa na kupedaga tu. Sasa historia Gatifa ndio imeleta shida hiyo. Yes. Ndikwenda isera leo. Muhoraji na Gatifa uthirire hau. Anorio Kenneth, ndukio oya. Hello. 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 Yes, Jomo. Chavi. Oha, Chavi. Jomo ndira kuigua. Ukaje? Niko poa. Unanipendaga? Sana Jomo. Uniambie basi unanipendaga. Egwendaga. Unanipendaga ama unitakaga? Unuiganira? I'm in love with you. Vina mbere, eh? I want to put a ring on your finger. Tena withagathaga? Gutwarire mami gicagi. Nake ngugurire mburi ya iria. Ukamage hau kahora na ngoro igiri. No waiganira riu? Bado. Niki? Ni wanyona uthio ukona ngone muthaka ndi handsome. Pio Jomo, pio. Tuhana kugia kana gathakai. Pio. Ifange mweri utanathira. Ndugiuke riu twike show. Inoka ndahero thani beja. Uka. Okuma. Asa uka bibi. Wow. Aitabi. Okay. No ni ngombe. Wow. Aya, so ifanyo sasa. Hey, ni atia vena. Hey. Nini karibu nisimeshe roho. Nogo hoka sigwezi woga de siama. Sina wigiririki. Santa wega. Good. Akenda hitu kitire kumina keda. Kuko Inooro FM jitagwo Joy. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale.
Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũciinĩ tũkĩhagaria. Kũihũria nĩ kũihũria. Usiambie ikisironka okuoleke natakwiraga inonjera nonde miuma nayogatheka ukiugaga ndinge miuma wea guoko unjugire kudimbai wendo waku kairetu niene ndaigania wendo waku kairetu niene ndaigania haya mapenzi yako ni kama kurogwa matomete nienje tarukonda majitaga kijana wa kiangazi kashonoka kumerandira kwa wendo kashonoka kumerandira kwa wendo. Te digo koya jamuri Aitwara njoria kae morio we murwaru Wea niguo maitonie ndiga igwa wega Kashonoka kumwirandira kwa wendo Kashonoka kumwirandira kwa wendo Haya mapenzi yako ni kama kurogwa Matomete nienje tarukonda Majitaga kijana wa kiangazi Kashonoka kumerandira kwa wendo Kashonoka kumerandira kwa wendo Ukamete Ulio Gĩkũyũ Wakinya Zambezi Nideria Haroni Yewa hake Timbas Kurea ukiugaga ni unyendete Karende kairetu niendagia bata Uraturaga unyonagia madharau Komereria tandoni yare na weki Komereria tandoni yare na weki Haya mapenzi yako ni kama kurogwa Matomete nienje tarukonda Majitaga kijana wa kiangazi Kashonoka kumerandira kwa wendo Kashonoka kumerandira kwa wendo Wanakoge Ulio Zambezi Ideia dereva sione Yesi ya muthaka Iyo hamwe
kwe maito wa ithira adia hoere nigetha njoke kiharo ya hoere ndikona neno ngitawe muno gituma ndirire nikiugo wendo muno gituma ndirire nikiugo wendo haya mapenzi yako ni kama kurogwa matomete nienje tarukonda ajitaga kijana wa kiangazi kashonoka kumerandira kwa wendo kashonoka kumerandira kwa wendo ikisiroka okweleki wapikile dani ewalipape. Thank you. Ina dakika 23 kun aya baba yo yes mama ni uko we murwaru maitho fiu we asa orogo the short sighted kurwara maitho macio ti wothogaga na manyama wikira matari ma ndagitari thira ndagitari ndakuhete marwa what happens ni uri thomera no wewe ndariri ni wewe ndakurwara tebu tusingirie hiyo maneno kira ureka tha ici ri ni wikia ngai kara ritho wacha kamuikio guo wone uria ngika urekira macicio matari ma ndagitari nikina ni umuhe ndagitari ni tuwe withokothaga maitho maya kwani unavaa hizi unataka nivae gani zinye daktari amekupatia sizilipotea sasa wewe unajitibu sidio sura vena kana swaga ndio wewe short sighted we rikia utekaro wewe short na shota kole shota wakukade ginya de handura nyona ona kia koride kia thiri kia gukura njoe ona mangiura oni kuona hapana aido thaka itiga kuoneka lazima uonekane akira riu no nyona ri muthaka sasa na kuona wazi una heni eju tamarute riu acha taruta toneka ni kwa tofauti unasongiha Keribe kere tint. Mena filter. Mena filter yothaka. Mena filter. Oi guy. Oneho. Turavie Sunday. Tuende kuwasalimia. Tutaenda kula Milimani PCA South. Kumagaria Muturi. Karen Central Parish. That is true. Turavie tikumagaria Muturi. Kunyitana na Muturi wa Muiro. Kumagaria ndo kani undu ungiwe. Ekorikirito Nekoihuria Rathi kunyitana na Muturi wa Muiro wa Macharia mena Jomo wa Nyathira aguthie gakero kola ya license ya kuhujia na nikure dai kwira PCA Karen Church haria iriganite the Hub Karen Shopping Center tisande no ino yokete turakinya thaigire na nuthu timu kuihuria lazima very guka gwaku na mahoya ma kunyitaniri waku ni gukamukiro na gatho ukatura hema wiko mao magai ma Jehova good afternoon to you tuthie Mombasa sahi na View Travel tuende na View Travel kuja nayo kwa sababu why not let's go tunatafuta hii pesa sana let me tell why not we let's go let's have fun hata sisi ni watu si ndio hiyo riu gutira makania kana urathie bururi urendekana visa kana utarendekana visa gutira makania kana urenda guthie Diani kana ni kuria Dubai fata ni umenye twina View Travel alright na no maurire kana mandikire kwa WhatsApp ya 0703 254 0703 254 254 nigetha ukorwo kiaraniria na wega na tuguo wika ukimenyera View Travel passport ready hassle free Nekoihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira bas tutangajana ni gumenyithie ndeto igie wigo ni njira njega thuri mena njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki ndule mwega ni atiriri customers niyo maheagwo kana niyo maraheo cashback wona mathi thabarĩ ciao na wigo nigetha wigotire wigo thini wa thimu yaku ukubi download kana download wigo kuma Play Store ona kana App Store kana utumekigo wigo tumekuri 20425 nawe kuo na wigiririki wigo let's go deka unavyodeka kama mtoto
kubembeleza mimi wako. Nitazidi kupa vitu moto moto. Mapenzi kupendana si mchezo. Na kusihi usije nata mimi solema. Najisi na mimi nisije kwata wewe. Kidogo tu kwa sababu hiyo kitu imetugoga 1 to 1 githigwa. Reule. Yes. No wega guririkanie mundu gwitwo gitauno tucokerire ngi. Hena andu marakwira me mitambo-ini mundu gwitwo Jomwanya Thira. Andu aingi rokuga tu Joan Shiko kwa mama Kitaraja, asante sana. Joan Shikegwa. Asante sana na mundu gwitwo Recho Jenga. Odumwe na mundu gwitwo Lilia Libacha, thank you so much, nimekuona. Yes, na Kinothia SK otoke kwenye mitambo. Mujidisi original, how are you doing? Baba Jau akiri kuria mwena wa heho. Na andu aige makiri mitambo-ini wote tunawapenda tena sana, tunawatambua. Machira wa Irimo anajira tu haha Kairi Kapedo kwa Mwagi wa BMW mena Dennis kuma Miguta na Shemani wa Nyabura othe makigeithike majira mekuria kundu gwitwo wapi huko kule Kapedo ni wapi dina kumenya Kapedo niko J Menge akiri kuria mwena wa kundu gwitwo Moro. Thank you. Good. Haya, riure ndira tuko tukiarĩria nawe kaundu 1 2 3 kuja nayo tondu riure ari mwe maundu mahinahi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba ria gakinya kana ukanyitwo ni thavari ya na ihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riure teka gutugwaku wega mundu gwitwo Jomo amuturenda guvanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riuri ya kuria hinahi kugerera My Mobi. Sawa. Thank you. My Mobi ri ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki. Gutire maratathi referral payslip urabatara niguo heo ngombo. Are we together? Yo. Kira batara no thimu yaku tu. Ni uraheo ngombo ya hinahi ya ginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mucara-ini waku mweri-ini ucio urumirire. Angikorwo within wa system ndugathinike ringi wetereire uria orire mweri ugathira batani ukorwo we murutu wa wira wa thirikari. My Mobi inakusort. Are we together? Thank you. Kwiyandikithia niguo yo ngombo ya hinahi ya My Mobi a civil servant emergency loan urabatara kuhura star 531 hash. Urabatara kuhura star 531 hash na ukwiyandikithia na rungu rwa dagika kana ihinda-ini ria dagika imwe tu. Sawa sawa. Haya, ugwitio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya givande giaku gia bururi. No wiyandikithie ihinda-ini o riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marei ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumirire. My Mobi amukira mbeca cia na ihenya urahura star 531 hash o riu tukusort. My Mobi ni njira hutho ya kwamukira ngombo na ni raiga thirici yaku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Ura star 531 hash oro riu twanyithania ginya hau. Thank you. You're welcome. Kukusifia matusi naiona basata wakinifungia theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia na kama penzi ni chupa la bia ni pesana nwe mlevi ni umbe njia kwa maana kukuibia dia pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa pawa naishi wapawa
penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa, pawa, naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Sekondari kwenda gachuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matai mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, kwe mlevi niumbe yumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa, pawa, naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa, pawa, naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa, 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 naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa, pawa, naishi wapawa. Nitiguwa kwenda na rigi kaigwa kuikania noeka kuiguria Gatumara dithimo kwa rigi kaigwa ndero nere taige komiti suicide no dariri kana ndoito Decide kuhorera aende tiondo padore agero de ngua tiondo padore agero de Nimio apere kwenda no na kwenda na tima etio toma de kone moigaga Namagatara twerane Nakwandire geni nera kimena doito narata ona diendaga kumona Kigeria tumogo Kenya aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de John Mfalme Gatodo kwera watia Nigeragia kwĩyoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire Ngoro yakwa iganĩre Kambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki Ndoire ndĩroreirwo bara aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares Warikaire tu kamere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaru ngaona Waigĩrĩte mĩkiha-inĩ Gĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra Warikaire tu kamwanya aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de Thini wa mbere kwenda no na kwenda na tima etio ndoma ndĩkone moigaga Namagatara twerane ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena ndoito na rata ona ndiendaga kũmona Kigeria tumogo Kenya aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de
Joseph Waita Gaideria Musa Nasiri Umwelele Jibo Kaka Gaideria Karis Matomat Aya, shage wandu dikino kagaitheke muno makiria mundu wetagwo Rispa na kuona tena sana. Thank you so much ndo wakoro inyuothe mukirithini wa mutambo na Inoro FM tafarani yako ihuria gutiri ndoge taga aja because why not muthenya wa Monday yes na weekend ya kuno ginya tugitigirire FT na tondu riu tutingimenya we uri urahanaga ri nikio tutigagirira ati ithui mwena uyu ni twagukenia tuko sete usikwe na stress uwezi pewa stress na watu wengine alafu si tukubali ukwe hatuwezi kubali tutigetekira ino tulikataa ona kuongethia atia I know no ginya tutigirire maundu maku ni mega maundu maku mesete waku muci kwina thayo yes ni kurugamite gutiri na shika na cha kila kitu iko chonjo kabisa vibaya sana wega kugwe thayo muno makiria egwaku Ninaogopa nini kwa nini wewe na thayo na thayo mohoro-ini maitu ithare kihanda President Ruto kwiranira kuhuthira ugi wake wa miaka mingi gutungatira Kenya. Athuri a kiama marenda kugia miario gatagati-ini ka atongoria a Kirimaini na aruto a mbere ya University wa Nyandarua makaigira thukuru mweri-ini ukite wa kenda. Wona ashihada wega thaa 10:17 mudogo wetwo Ang'ang'a wa Njoroge negukana mahoro macio acokia kurehere mangi maingi maria marathie na mbere na guthunduka thiini wa metha itu ya mohoro macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithare handa wagaithia muno makiria kwa Facebook live. Asante bego. Kuna watu wengi tena sana. Nafurahia. Idhaa riri no wega turigageria ngeithi. Ndagika-ini ino. Ndikora mena wa Facebook live agikorwo ndiri ndakugeithia wandike present. Kabisa. Kana wandike #kuihuria. Yo. Kere nyingire mwena wa Facebook. Ano wageithia muno. No ucio. Nigita wa Meron. Gaka. Kaka tundu. Auge mitambo-ini. Augage hau ikorite hau. Andu magira message ikarite hau. Shike maduthi kino ni ndakona muno makire vantika nimekuona tena sana kuihuria #du #kuihuria Simon Mushai wa Moro woza kuna wa Facebook live. Asante tena sana ona mwana wa YouTube live no gurura mwatha bobo ama koboki. Asante tena sana agikora ndiri ndakugeithia trama ikinjoki gugeithite maita twe divai no sawa. Thank you, you're welcome. Thuku Thiongo wa Magumu lunere toigani pio. Isaac Boro thank you so much. Mushiri Favored thank you. Team Kuihuria asante tena sana nyedo wa ukoro urithiini wa mutambo wa Inoro FM makiria Masha thank you, God bless you. Tony Lucas #Kuihuria negatho cia mwanya muno makiria. Rose Muigai present tena sana #Kuihuria. Ruth Jude Masharia we mwana wa Ruiro asante tena sana nyedo wa ukoro urithiini wa mutambo muno makiria. Devi Kamso Kasarani tuned tena sana. Calvin Klein asante tena sana. Annette Mogo urauga present you're good asante tena sana. Kia Makamso negatho muno makiria. Vantika Rantika Wam Atelez Paulo Nico area asante tena sana. Rubeni negatho wa Mbua pamoja sana. Thika Del Monte negatho. Becky mamake Roeji negatho. GY gwimena wa Juja negatho muno makiria. Mudo wetagwo Amasi all the way kuma mwena wa Keno
Oscar Mwash urajira we present. Grace Peter urauga we mwena wa present. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩrinda ũkorwo wĩ thĩinĩ wa mũtambo thĩinĩ wa kũihũria. Muthoni wa Kenya Njui #present. Joyce Ireri #mwena wa kũihũria. Asante Mary Ngoge from Subu well present. Asana well represented niko kwenda kuga. Thank you. Tony Lucas, Simon Mushai wa Moro nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa kũihũria. Mungu usi awabariki tena sana na othe manakiuga marĩ thĩinĩ wa mũtambo. Thank you so much. Edi erutira kabisa vilivyo. No mauge atĩ ndina mageithia kweli. No maugire atiriri ati makoigirira kigenyo. Okay. Lakini nimefanya vilivyo. All right. Na bora dawo thakira haha. Wekelea. Nyuaga neke gukeire gutukirio tuire na ruya ando aleliro nayo asiali nega mutugo yo akunywa warutire ko utakanyire roe karerita apeo ikane mwadake ni ule hega mutu rumele wakaina liwa atumia okwana no tabagelio nimeshiria kama mavena keuti kio niaga thina waku ikaralete kama semanio eoria rushiro kuru kale kiatea eoria rushiro kuru kale kiatea atumia mabiro tutaidana mobeto nego maturutage yoru uyu wakuro igatwikire magerio niona batara kuuria thina wia kumata ikavia tieto na thayo mangai kuria nyonaga thayo lokirafu thahoya wira kare hona ruhia ndatakirafu kare hona njohi ukinywa nimeshiria kana mavena keuti kio niaga thina waku ikaralete kama semanio eoria rushiro akuru kare kiatea eoria rushiro akuru kare kiatea niaga thina uyu ni wewe nakio mundu meti wa mweno mwetavanga nitue muthuri uthurania maundu rucio rwa njiarwa ciaku ni wewe naruo citaandira na iguru na uhoere ndikienda ciana ciakwa ikare kiatani tathi kwiguithania na nyumba yakwa njoi ndikihonia kiama ngai kumira ukaigua nimeshiria kana mavena keuti kio niaga thina waku ikaralete kama semanio eoria rushiro akuru kare kiatea eoria rushiro akuru kare kiatea aya katambara kenyapa keide mestakaro wa sports vina doya ketwe msuli jokegeide jokeso indra Tokeda umahau katempa kaide my wife comes so mina deno bareke hawo kaide chef kuliada mure no halaluluma kaide samido kaide jaisa mama kaide jawa masariana kaide kukaida oke mani hamudu ya wala da kaide tio waka atata aterere era totala gaidia mundo que tocha que va quita que deria mundo que toca sembe gandimbo osoke deria ka turuta litona buru kere goli no hedo que konyora gikindagira Ibai
a good one. Ko ndatigarira nyamu yo ta please. Joy. Atigana nayo. Ndiramuthukira. Ni aragifutite kinya nene guku. Aya. Ugurite futia nene. Futite kinya Benjamin. Benjamin yake moragia ki. Ui. Na ndakona uru na mundu. Kinya Jeff ari mufute. Jeff no agifutwo mundu ukuria Benjamin ri. Ukuria Benjamin ki. Amuria ki. Imagine tumebakisha dakika 9. Na tumejua tu saa hii tu. Haya asarare mataimu zimenaenda zimenaenda kunaenda niguthi nikuinuka turainuka thaa ici lazima tuirie thiko niko iria twirie thiko gaide ndete githayo to nigubatie kuirio one hu na turi akenu mura mukiria nigunyitana na muthikiriria thutha gukorwo tuteligaine nake na ndakora muci uri ona thayo undu ucio ni undu wa gukenererwo no undu wa gucokeria Ngai witu ngatho ngangarikia mieu Ngai metha ria ti huthu era metha ya mohoro tari gweterere haya niki hare uronengerwo urotigirwo hare ati urengange bite ona kaja tawe ni uri anga icio ndagikia mieu muno muthuri ura ndagethero kindu angirumaruma atubengandani aba aikia mieu na mena gatheka rega kurumaruma indo hau atinge muteithia kama gwa amekia thaa ici ukira amekia githoma mohoro o ndi arathi guthoma thiruto uria mutongoria wa bururi webundi wakire wabaitaritwa gikuha radio akiugare na kumiongerera machanero agithie nayo akimithogotha kihingurania mwico na kabange gikarite onayo ndiwikana ni uri wateithia mundu na kiratu kia namba 10 agacokia gia 14 uguo noguo ndaiguire waya redio tari yaku ugithogotha nginya marendio kiaga hinya we wathogothaire redio yakwa wituite bundi kimithogotha bundi redio na ndiari thuku riu inyitaga cici ikaingiria nginya mithi wathogethie mici ire ndirenda kuona inyitaga cici ikaingiria nginya mithi wathogethie mici ire ndirenda kuona Tunde home. Ati utagaja buthikiriria asante sana. Thank you. Asante sana. Santa wega. Tugekaribishe Murugwa. Yes, my son. Hi Njomo. Hi. I'm very fine. You well? Yeah, I'm good. Asante wega. Thank you so much. Ina muthikiriria bye. Na muthikiriria na mundu wothe ma Facebook live ya Inoro FM na mwana wa YouTube. Thank you so much. Ndemonete muno makiria ni kunyitanagira na ithi mahinda-ini mari mothe muno makiria show-ini yaku ihuria. ama youth man. Thank you so much. Ninjeta gwitawa Melon wa Digital muthina bena gutirorera muno wa Facebook, YouTube na gutufollow muno wa TikTok na Inoro FM tumodete muno makiria personally. Wendo wa mwanya ni thank you ni gutunyitagirira. Bye bye. See you tomorrow. Bas tiro tagaja muthikiriria mimi napenda wewe tena sana usiku muthenya wa Tuesday tusamani guku same time same place jitagujo mwanya thira bye bye and bye bye for now. Na niye jitagwo Joy wa Macharia na wana shihada tha iko mini ndĩrona mũndũ gwĩtwo Babani Mo akĩrĩ gũkũ ngathatigire maũndũ mothe makĩrĩ fiti. Babani Mo? Yes bana. Yes. Habari zenu? Njema. Mko vizuri? Yep. It's good to see you. Good to see you too. Njomo, we welcome you back. Thank you sir. Ndatigete ndina macicio. Ona ndatigete ni heiro report na dero congratulations. Nodwa. Dono ratwikire head of radio. The head of radio. Iriko? Ino. Manigu dero ni Joy guku. Na murembe ndire hoko. Gija muga ona muga ndiragweta kake ni athukia kugo no njere ni gukuhete gitio no haria tarenda kwiyuka kare basi ndenda riri ndenda kuruta ira kianda kava ndenda nginya muthikiriria menye yona nie munene arafu ndenda gufuta andu riu serious ariwe gikonyore kwambia nau ariwe gikonyore tari ucio ndakaranga gukuri nginya ari uko nginya atige Joyce andũ araugĩte atĩrĩrĩ ti thengio Ngai nĩ ũndũ wa nginya ũguo watigithũkanire na Joy no cio marĩ nake na nĩ karawaki kararĩa
Karibu sana. Asanteni. Mugena show njega. Na nyuo mutongorio. Mushowa show wega mugito show ithie nginya baadaye. Sawa. Thank you. Ruo ruingi ngoro nĩ ũndũ waku wake karigo ingĩkatia woi tũiguane nawe ingĩririkana woi mĩaka mĩingĩ mwendwa wandeire rũriĩ anyu